Mutumia ucio weekaine ta Rose Waithera wa ukuru wa miaka 30 akuire ciumia hituku thibitari-ini nene ya Thika kuria ahanyukirio kuma guku Gatundu thutha wa kwihirwo akiheo mwana. Riu no mageririe no macenjirie tondu thibitari no nene na ya thirikari no mageririe kukarurira tondu ndagitari cikuo matige kuhe arutwo wira matige kwirutaga na mwiri wa mundu. Arurungani aya riu makienda mundu ungikorwa tarutire wira wake wega oerwo ikinya ria watho. No ure mundu agiaga ruo agoka kugia mwana tondu ni tuki makigua thibitari ya Gatundu ni nene na ni kiri uteithio. No riu mundu oka uria gwiciragia tiguo uroka ukarehe mundu waku wega no ndaika kuinuka hatire. Matongoretio ni mubunge wa Kiambu Gathoni wa Mucomba maroiga ni makoretwo makigeria gukinyira niki kirathi na mbere thibitari-ini wa Gatundu tondu ati ni gukoretwo na gathina. Kila yeyote ambaye ni mwana Kenya apate haki yake ya matibabu, lakini si kuwa anaugua analazwa kwa wodi alafu tunampeleka mochari. Borithi ni magirireirie arurungani acio kuingira thiini. Mwana wa mutumia ucio ni ahonokire na riu ena ciumia 2. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo wa gikuu wa Kimani.